Ukoria wa miti ya minathi kana coconut oikaine muno gukorwo ukihanika mwena wa gicua-ini. No mwena wa Kimathi gicigo-ini kia Obunge gia Kiharu County ya Murang'a kuri na murimi umwe ukoretwo akihanda miti ya minathi. Miti ino Njeri areheirwo ni muthuriwe Manyeki uria warutaga wira wake mwena wa gicua-ini. Nathi yumite na muthuri Mombatha iri 3 tukihanda yothe 3 ano umwe wagwatire ano iri yagwatire. Thutha ucio Njeri akioya ikinya ria kuvacirira thuna iria areheirwo na riu ni ikurite na ikambiriria kuruta nathi iria akoretwo akienderia aikari. Ndeithitie na guthondeka ihato ikandeithia ona kwendia nathi icio na nathi munyeragia 50. Kuna mundu ringi wendaga kunywa mai macio na kuna mundu ringi ugura nathi yo nigetha arugere ngonta mucere kana ona nicikiragwo nginya nyeni-ini. Kuona riu nathi ciake ni ikurite, Njeri anageria kuongerera miti ino ya minathi no mbegu igakorwo ikiaga gukura. Ndatuite nathi yo yakura ngimionora ngihanda riu nathi yo nyumu na ndahanda ndiamerire. Kwiragwo mukuru Gaya Wonie Muruna na Samuel Muiruri ni umwe wa aria mariganitie na mugunda wa Njeri na akoretwo akiririria kuhanda minathi. Andu magio ni gukuria menyamo ino moe ikinya riria mutumia uyu nigetha turore kando tugarurire na ni tukumenda kumenya uria angiko tugicemania haha atuoni uria tungihanda. Ona no magerie no kono magia na munyaka na imere na mahande mandukie kana mundu agiona moria hande agerie munyaka wake tondu ni ina faida tondu ni giciaraga nyingi. Gikuyu-ini tene irio iria cioikaine kuraiha na iguru muno ni marigo maria onamo mahandagwo thuna no riu Njeri ni ahoete arimi mekirire urimi wa minathi kuona no ikore guku Murang'a akiuga nathi cihuthikaga na njira nyingi. Kwa ihinda iraya minathi kana coconut yoikaine gukorwo igikurio kuria gicua-ini no guku kaunti ya Murang'a Grace Njeri ehotorete gutigirira ni afashirira urimi wa coconut o ta uria ukoragwo ugifashirirwo kuria gicua-ini. Ngirivotera Kameme TV kuma itura ria Kimathi Kiharu County ya Murang'a, ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.